Enda kwa idia muthikiriria ritwa riakwa njitagwo David Ibogwa na muthenya wa umuthi nituguthie na mbere na Bible study ya Gikuyu. Umuthi tukwiruta uhoro wa dini cia andu kiumbe na uria ungihota gwithema nacio. Rekei tuhoe. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituraguthaitha Jehova Ngai ithe witu wa iguru, uhingure meciria maitu, uturute maundu maria twagirirwo ni kumenya nigetha tutikanahenio ni dini yumanite na mundu. Na nimo mahoya maitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Twambiririe na kuheana ngerekano kuria thiini wa bururi wa Amerika kundu gwitagwo Indiana ni kwari na mundu wetagwo Jim Jones. Niambiririe kanitha wetagwo People's Temple. Amerire eraga andu ati we niwe Messiah kana we niwe muhonokia. Na niekaga ciama thiini wa kanitha ucio wake, na ni undu ucio ni aguciriirie andu aingi muno. Na ni hakinyire handu akimera othe mathame mathie bururi ungi wetagwo Guyana we South America. Na riria gwakinyire mwaka wa 1978 erire arumiriri ake othe manywe dawa ya thumu, na andu 918 magikua, na hari acio 300 mari ciana. Undu ucio ni watumire andu meyurie niki gigutuma andu 900 mahenio manywe thumu na makue. No riri ungirega uhoro uria wa ma, shaitani no kena kuhenie. Gutire mundu utangiheneka aregete uhoro uria wa ma. Tauguo wiki ni kwari no giwetagwo David Koresh thiini wa bururi wa Amerika kundu gwitagwo Waco, Texas. Kanitha wake awitire Davidian Church David Koresh Branch, na eraga arumiriri ake ati we ni munabii. Na kwi mwaka wa 1993 we na arumiriri ake thiini wa kanitha wake ni mekuirwo ati ni maigite micinga na indo nyingi muno cia bara. Koguo agitumirwo thigari, no me na arumiriri ake makiratha thigari icio. Thirikari ikirakara ikimathiururukiria, no makirega kuma. Gukigia na ndugamano. Thutha wa thiku 51 ndugamano yathirire na kurathana, makiratha thigari nao makirathwo, na gukigia na bara, na nyumba iria ikigwata mwaki ikihia, na andu 79 magikua. Niki kingituma mutongoria aiguithie andu uria mekurwa na thirikari na uria mekwiyuraga? Ni tondu wa kuhenio. Na nikio turathoma muthenya wa umuthi dini cia andu kiumbe na uria ungihota gwithema nacio. Tuke guku gukuhi na ithui thiini wa bururi wa Uganda kundu gwitagwo Kanungu ni kwari mundu wetagwo Joseph Kibwetere. Oigaga we ni murathi na akiambiriria kanitha wake, na makinyitana na mutumia wetagwo Credonia Mwerinde, na akioigaga ati ni aragia na Maria Mutheru. Na ni mambiririe kanitha wetagwo Movement of Restoration of the 10 Commandments of God. Na uria mahunjirie kana uria mahunjirie arumiriri ao ni ati thi igathira December 31 December mweri 31 mwaka wa 1999. Koguo makimera mwendie indo cianyu ciothe na migunda yanyu na kila kitu, mundehere mbeca niguo muthenya ucio thi igathira inywe mutigakua. Na noguo andu mekire, na nimukiwe thinde athirire mwaka wa kinya wa 2000 andu makiambiriria gwitia indo ciao, makiuga riu tondu thinde na thirari tuneibia citu. No metirwo mucemanio munene wa dini, na riria mokire thiini wa kambi iyo yao kana headquarter yao,
me kanitha thiini andu aingi muno maiyuire makihoya dirisha ikihingwo na micumari mirango ikihingwo na mbao na kwi mweri 17 mweri wa 3 mwaka wa 2000 niguo magwatirio makihia ni mwaki wa Beturu magikua andu 330. Riria thirikari yokire kurora niki makorire ati to acio mahiriire nyumba thiini wa compound kana thiini wa kambeo yao kwari angi muno mathikitwo mbirira-ini na mataranirio acio mathikitwo mbere na acio makuire muthenya ucio magiuka andu 924. Kiuria ni riri, andu mahitithagia atia ni mutongoria makahenio nginya meyurage kana makahenio moragwo? Nie nawe tungirega uhoro ria wama ona ithuĩ no tuheneke. No uhenio urwo ni muoyo uyu no coke urwo ni muoyo wa tene na tene. Na nikio muthenya wa umuthi turagia na Bible study ino ya Gikuyu nigetha tumenye uria tungika. Ke tuthome thiini wa Isaia 9:16. Nigukorwo atongoria a andu aya nio mamahitithagia, onao andu aria matongoragio nio ni maninagwo. Jesu agitutara akiuga atiriri thiini wa Mathayo 15:14. Mathayo 15:14. Matigei nio atongoria atumumu, na mutumumu angitongoria mutumumu ungi magwa irima o eri. Jesu nioigire ati matuko ma kurigiriria maundu maya ma dini cia maheni na atongoria na anabii a maheni ni undu ugakorwo kuo. Tuguthoma thiini wa Mathayo 24, tuthome muharu wa 5 na wa 11 na wa 24. Thikiriria Mathayo 24 muharu wa 5. Nigukorwo andu aingi ni magoka magituaga ritwa riakwa makiugaga atiri nie ni Kristo na mahitithia andu aingi. Muharu wa 11. Na anabii aingi a mathara ni magoka na mahitithia andu aingi. Muharu wa 24. Ni undu nigugokira ma Kristo ma maheni ona anabii a maheni na omonanie ciama nene na moriru niguo mahitithagie ona aria amure ungikorwo uguo wahoteka. Maheni maya makoragwo moimanite na thu ya Kristo, na thu ya Kristo ni shaitani. No ria tungihota gwithema na maheni maya, Johana 8 muharu wa 32 iratwira, na nimukamenya uhoro uria wa ma, naguo uhoro wa ma umukure ukombo-ini. Njira ya gwithema na kuhenio ni dini cia andu ni kumenya uhoro uria wa ma. Ketuone maundu matano maria maruri matano ungirora magiguteithia kumenya kana dini ni ya mundu kana ni kanitha umanite na Ngai. Undu wa mbere, kanitha umanite na mundu ni hakoragwo na mutongoria umwe uria witaga murathi kana muhonokia. No mutongoria uyu niwe andu mehokaga kana niwe arumiriri mehokaga. Biblia yugite atia uhoro wa kwihoka mundu thiini wa Thaburi 146 muharu wa 3. Thaburi ni 146 muharu wa 3. Iroiga atia: tigagai kwihoka anene ati mwihoke mwana wa mundu na ndangihota kuhonokania. Isaia 45 muharu wa 22.
Jehova aroiga atia atiriri inyue ituri ciothe cia thi rongoriai hari nie muhonokio nigukorwo nie ni nie Murungu na gutiri ungi ona uriku. Hihi ni hari mundu ungi ungihota kuhonokia mundu? Kiugo kiroiga atia Atumonya muhari wa 12 naguo horo wa kuhonokio ndungioneka hari ungi ona uriku ni undu atiriri gutire ritwa ringi ria na heanwo guku thi kuri andu ringiagirira ria gutuhonokia. Murata wa Mwathani, tiga kurora mundu, rora Jesu. Jesu nowe wiki ungikuhonokia, ndugetikire kuhenio. Gitumi gia keri kana ruri rwa keri ruria rungitukumenyithia kana dini ni ya mundu kana ni kanitha umanite na Ngai. Mutongoria uyu niwe ukoragwo niwe ugaga thiini wa dini ya mundu. Mutongoria uyu niwe ugaga maundu mothe na kiugo giake nigikirite kiugo kia Ngai kiria ki maandiko-ini. Hihi Jesu nietikiritie urutani o wothe ukararie maandiko? Kiugo kia mundu no nikiri rutha gukararia maandiko? Ikiriria mathaa 7 muhari wa 7 no kai maturagia andu mahoyage tuhui maundu maria matoire marutanaga makiri o maathani ma andu. Luka 11 muhari wa 52. Luka 11:52 haroiga inyue arutani a watho kai muri na haroi nigukorwo ni mweheretie kihinguro kia umenyo mutiga na gutonya inyuene na waria matonyaga mukimagiria. Atongoria aya meheragia kiugo kia Ngai na nikio bugoro ya muoyo wa tene na tene. Koguo ana aria marenda kuingira matingiingira tondu matiri na bugoro, matiri no horo uria wa ma. Paulo agitutara atwirire atia Thessalonike wa mbere 5 muhari wa 21 rongoragiai maundu mothe murumagie undu o wothe uria mwega. Katucokere ciugo twanathoma ringi thiini wa Isaia 8 muhari wa 20 ungienda kumenya kana andu ni meno utheri kana matiri no utheri, rora kana ni mararumirira maathani ma Ngai. Thiini wa Isaia 8 muhari wa 20 haratwira ni kaba mutuirie watho-ini wa Ngai ona uira-ini wake. Na githweri vasi ino yugaga thiini wa Isaia 8 muhari wa 20 na githweri yugaga wege koiga na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Sheria na ushuhuda, watho wa Ngai na uira wa Ngai. Kanitha kana mutongoria agikorwo ndari na maundu macio meri, ndari no utheri. Githimi kia uhoro o wothe ri niki? Johana 17 muhari wa 17 mamure umatherie na uhoro uria wa ma. Uhoro waku neguo uhoro uria wa ma. No muhaka kanitha ukorwo na uhoro uria wa ma. No muhaka ukorwo na maathani ma Ngai na uira wa Jesu. Gitumi undu wa gatatu uria ungimenya dini kana ni ya mundu kana ni kanitha wa Ngai. Dini ici ihuthagira ki kuhingiriria andu mature kuo. He kindu dini ici cihuthagira nigetha andu matonya matingihota kuma. Na niki kugweta maundu matatu. Undu wa mbere ni kumakia andu. Makerwo horo wa mwaki wa tene na tene. Ati muona mwarega gwika uu ukaheana mwaki wa tene na tene. Makerwo ati wona mwarega kunjigua
mũkũnyitwo nĩ kĩrumi, ciana cianyu nĩ ikũnyitwo nĩ kĩrumi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũmakia andũ nĩ kũmaconorithia. Wona weka kaũndũ gatagĩrĩire, ũgetwo mbere ya kanitha kana mbere ya andũ othe ũgaconorithio. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa kanitha ũyũ ũngĩũmenya naguo ũtũmaga andũ matũre na matiume nĩ ũhoro wa maheni. Hihi mahota kwĩrwo atĩ mũkerwo atĩ mũtongoria nĩ aragia na Ngai, koguo maũndũ marĩa mothe mũro aramwĩra moimanĩte na ũrĩa mararirie na Ngai. No maũndũ macio rĩ matikoragwo marũmanĩrĩire na kiugo kĩa Ngai, matikoragwo mena ũhoro wa ma ũrĩa wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Koguo andũ mahenio atĩ nĩ ũrĩa Ngai aroigire, no ũrĩa marĩrwo. Merwo rehei mbeca, makarehe. Makerwo gĩthomo gĩtirĩ bata, ona school fees ĩyo thiĩ ũrehe, makarehe. Kanitha ũcio ũhũthagĩra maheni. Ũndũ wa gatatũ nĩ kweherania andũ na andũ arĩa angĩ. Arũmĩrĩri makeheranio na andũ arĩa angĩ. Wahota kwĩrwo ndũkanone TV, koguo we ndũrĩmenyaga ũrĩa gũthiaga na mbere. Wahota kwĩrwo ndũkanaigue radio, ndũrĩ hĩndĩ ũkamenya ũrĩa gũthiaga na mbere. Ũkerwo ndũkanarie na andũ, no kerwo ndũkanarie na dini, mũndũ wa dini ĩngĩ, onakorwo nĩ ũhoro toĩ tũraheana haha mũthenya wa ũmũthĩ wa Bible study, ũkerwo ndũgathikĩrĩrie, na gĩtũmi nĩgetha ndũkae kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Wahota rĩngĩ kwĩrwo ndũkanarie na andũ anyu, ũtigane nao. Koguo watigana na andũ anyu, ndũrathikĩrĩria mohoro, ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, koguo we no ũrĩa ũrĩrwo. Ũgatongorio na njĩra ĩno, rĩu ũgatongorio atĩ we ndũrĩ itua rĩaku ũngĩka. No rĩrĩ, kanitha ũrĩa umanĩte na Ngai nĩ ũrĩ wĩyathi wa gwĩtuĩra itua. Ririkana Joshua 24:15, Joshua akĩririkana ũrĩa erire andũ, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Ngai ndarĩ hĩndĩ athaga andũ na hinya atĩ no mũhaka mwĩke ũrĩa ndĩroiga. Ngai ndarĩ hĩndĩ athaga andũ na hinya atĩ no mũhaka mũnjigue na mũigue kiugo gĩtarĩ maandĩko-inĩ. Thikĩrĩria thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22:17, nake Roho onake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩ oige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩ oke, ũrĩa ũkwenda nĩ amũkĩre maĩ, nĩ amũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Ngai nĩ gũthaitha thaithaga andũ, ti kũmathaga na hinya. Gĩtũmi gĩa kana kana rũri rwa kana rũrĩa ũngĩmenya dini ici cia andũ. Dini ici cia andũ igucagĩrĩria andũ na ciama. Thiĩ mũke muone kĩama. Na o hĩndĩ kĩama. Nĩma Ngai nĩekaga ciama. Ũguo nĩma. No ciama ti rũri rwa kũmenyana na Ngai. No ũkorwo nĩ wĩkaga ciama no ndũyaine na Ngai. Ihinda rĩa kũrigĩrĩria hinya wa shaitani nĩ ũgekaga ciama nĩgetha ũhĩtithie andũ. Thoma hamwe naniĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13:13 na 14. Kũguũrĩrio 13:13 na 14. Na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ, andũ makĩonaga na ĩhĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio. Ũguo rĩ, Kũguũrĩrio 13:13 roiga ũhoro wa nyamũ, ũguo nĩ dini ĩgekaga ciama, ĩkaringaga ciama gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ, andũ makĩonagĩra na maitho nĩgetha ĩhĩtithie andũ na ũhoro wa ciama icio. Andũ nĩ meyũragia atĩrĩrĩ,
hihi shaitani no eke kiama? Aja nĩ atĩ shaitani no eke kiama thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16:14. Amu macio nĩ maroho ma daimono maringaga ciama. Hagathiĩ na mbere. Ũguo maroho ma daimono no maringe ciama. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19:20 haroiga, nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitwo ona mũrathi ũrĩa wa maheni ũrĩa waringaga ciama harĩo akĩhĩtithagia andũ nacio. Na agathiĩ na mbere. Ũguo mũrathi wa maheni nĩ ekaga ciama na akahĩtithia andũ na ciama icio. Andũ mahĩtithagio nĩ ciama nĩ gĩtũmi nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ mahĩtithagio nĩkĩ? Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa 2:2-9 tũigue kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahĩtithio. Haroiga atĩrĩrĩ, nake ũcio mũregi watho nĩ agoka kũringana na ũrĩa shaitani agakorwo amũhotithĩtie gũka, agĩũke arĩ na ũhoti wothe na ciama ona morirũ ma kũhenania. Ningĩ oke na wara wothe ũtarĩ wa ũthingu nĩguo ahenie na maũndũ macio andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra, na gĩtũmi nĩ tondũ matigana gwĩtĩkĩra kwenda ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo mahonokio. Atĩ gĩtũmi nĩ kĩ? Matigana gwĩtĩkĩra kwenda ũhoro ũrĩa wa ma nĩguo mahonokio. 11. Na tondũ ũcio Ngai amarehithagĩrie ũndũ wĩna hinya wa kũhĩtithania nĩgetha metĩkie mathaara. Nao meka ũguo magatuĩrwo ituĩro rĩa ũũru. Acio othe magĩte gwĩtĩkia ũhoro ũrĩa wa ma na matũire makenagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Gwĩka maũndũ matarĩ ma ũthingu. Arĩa mekaga maũndũ makenagĩra gwĩka maũndũ matarĩ ma ũthingu, na arĩa maregete ũhoro ũrĩa wa ma nĩo mahĩngĩcagwo, nĩo mahenagio nĩ shaitani. Reke ngwĩre, gũkorwo wĩ wa gĩthomo, gũkorwo ũraraga ũkĩhoya, gũkorwo wĩ mũndũ mũũgĩ, kana wĩ mũndũ mũthomu, kana wĩ mũndũ mũtongu, macio mothe matingĩgiria ũhĩngĩcwo. Macio mothe matingĩgiria ũhenio. No ũheneke angĩkorwo nĩ ũregete ũhoro ũrĩa wa ma. Gĩtũmi gĩa gatano kana rũri rwa gatano rũrĩa ũngĩmenya dini ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ. Dini ici ciĩraga andũ matigane na family ciao. Rĩrĩa weheranio na andũ arĩa ũĩ, ũgatigwo na andũ a dini, kwoguo rĩ, rĩu no ũrĩa ũrĩrwo, no ũrĩa ũrĩrwo wĩke, tondũ nĩ weheranirio na andũ anyu na nĩ weheranirio na andũ arĩa angĩ. Ũkĩheranio na family yaku, kwoguo rĩu maũndũ maku mothe no ũrĩa ũrĩrwo. Rĩu he mũndũ ũngĩ ũgũterebaga meciria. Thoma thĩinĩ wa Korintho wa mbere 7:13, kanitha wa ma ndũthũkagia family. Korintho wa mbere 7:13. Korintho wa mbere 7:13 haroiga atĩrĩrĩ, onake mũtumia ũrĩa wakorwo arĩ na mũthuri ũtetĩkĩtie, nake mũthuri ũcio atuĩke nĩ egwĩtĩkĩra gũtũrania nake rĩ, nĩ atige gũtigana na mũthuriwe. Dini kana kanitha wa ma ndũthũkagia family. Thoma thĩinĩ wa Efeso 5:33 na hakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, inyuĩ na inyuĩ o mũndũ nĩ endage mũtumia wake o ta ũrĩa endete we mwene, ona mũtumia ndakage gwĩtigĩra mũthuriwe. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, kanitha wa ma nĩ ũtĩĩte family, nĩ ũtĩĩte mũciĩ. No kanitha ũrĩa ũtarĩ wa ma
utigithanagia mundu na family yake. Reke ngwire, ungiona mishemanio ya mahoya itathiraga, wone mundu atigite muthuri kana agatiga mutumia na ciana ciake, agathie na ndaramarumbuia ati ni uhoro wa dini, ni uhoro wa ithomo, wihuge muno. Ngithie kurikia, ndumiriri ya mahinda maya ma kurigiriria iroiga andu mathathayagie Ngai uriku. Kugwererio 17 akiuga atiriri na mugambo munene, witigirei Ngai na mumugocewe, amu ihinda riake ria gutuanira ni ikinyu. Muthathaiei ariwe wombire iguru na thi na iria riria inene na ithima cia mai. Ngai ni aretana akoiga andu macokerere Ngai uria wombire iguru na thi. Thikiriria roho wa Ngai agikuheherera, thikiriria roho wa Ngai agikwariria, thikiriria mugambo wake. Ndugathikiririe mutongoria wa dini uria ureganaga na maandiko ma Ngai. Thikiriria roho mutheru agikwariria, na wona wetikira roho mutheru akwaririe, Johana 16:13 uguteithika atia. No riri ucio roho wa ma oka ni akamutongoria amumiririe uhoro-ini uria wa ma wothe, na hagathie na mbere. Koguo wona wetikira guthikiriria mugambo wa roho wa Ngai agikuhereherera thiini wa ngoro yaku, roho wa Ngai ni egukumiriria uhoro-ini wa ma wothe. Na nigetha uhote kumenya uhoro uria wa maari, no muhaka wende utue itua na meciria maku kurumirira Ngai. Utue itua na meciria maku gwika maundu maria oi ni mandike mandiko-ini na ni mama. Johana 7:17 ratwira mundu enda gwikaga uria ucio endaga ni arimenyaga uhoro kana ni wa Ngai kana jaragia wa ngoro yakwa mwene. Cio ni Jesu roiga uguo. Koguo tukerwo atiriri, mundu enda gwikaga uria Ngai endaga ni arimenyaga uhoro kana ni wa ma kana tu wa ma. Ikinya ria mbere ni kwenda gwikaga uria Ngai oigite. Kinyukia ikinya ria mbere, wende gwikaga uria Ngai endaga, nake Ngai ni egukuguuriria umenye uhoro uria wa ma. Ngithie kurikia ri, wenda turikie na kiugo o tuguthomete thiini wa Mathayo 15:14 kiria kiroiga atiriri, matigei ni watongoria tumumu na mutumumu agitongoria mutumumu ungi magwa irima o eri. Murata wa Mwathani, Ngai ni arakwariria muthenya wa umuthi agakwira twiria kana dini iria we uthomaga kana ni yumanite na maandiko ma Ngai kana ni ireganite na maandiko ma Ngai. Nigetha ndukae kuhenio, wayo korwo ni muoyo wa tene na tene. Twaitua umuthi ati ni ukurumirira maundu maria uthomete maandiko-ini kana uthomaga maandiko-ini ati ni mama, nake Ngai ni egukuongerera na kumenyithio horo wa ma. Roho mutheru akumenyithio horo wa ma wothe. Thengio muno ni guthikiriria, reke Mwathani amurathime. Kai tuhoe. Nĩ wega Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa ciugo icio twathoma citeithie cigie na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, tumenye ma, naguo horo ũrĩa wa ma ũtũkũre ũkombo-inĩ, na tũrahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen.